Mutito wa Ololua gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ni umwe wa mutito uria ukoretwo umenyereirwo na njira nene ona thengia wa mihinga mingi iria ikoretwo igitungana na aria mauthaitagira ari ni hamwe na kurua na aria mendaga kuwigwatira, kurua na aria maratema miti na gute giko mutito-ini uyu gatagati-ini ka mathina mangi. Thiini wa giikaro gia thiku 2 kiria kihaririirio mutito-ini uyu kirehete hamwe ikundi itiganite cia guthaitira maria maturigiceirie kuria maikiirio ritana ria guthingicira na guthaitira mititu iria itigaririire. No twende na twaikaria guku Ololua aikaria Kajiado haria hothe ena githaka ni imenyererwo tondu ici ni resource very important na ni unique ati tungiaga kuona tari kiguni hari ithue ni ikura to ni ikuona ni andu aria mena uhoti munene wa gucenjia acts ta icio taria marari guku makageria gwika to ni marona aikaria guku ri matikuriire githaka kiu maitho ithue turakurira githaka giki maitho na njira iyo ya gukana user group gwika maundu mega makuhota kurehe mbeca mihiko itu na kahinda-ini o kau ni turagitira githaka giki undu itaguthukangio gigakorerwo ni ciana citu na njiaro citu. Nete muno ni guka guku tondu ungienda miti woka guku na uma na stress ni mathira ni tondu wa riera riega mazingira mega tunyoni tukigambaga uka walk not easy riu tukage guku kaingi na kuona kuri na rũĩ rũtwĩkanĩirie mũtitũ-inĩ ũyũ matarĩirie nĩ magĩte mĩtaratara ona ya kũrũtheria kuona kwa ihinda rĩu rũkoretwo rũgĩthũkangio na mũno nĩ andũ arĩa mathagĩrĩria maĩ ma gĩko njũĩ-inĩ. Netio nĩ thirikari ya kaunti kuma kĩndũ mĩeri ta 3 mĩthiru nĩ twambirie kuona ũgarũrũku rũĩ-inĩ rũu tondũ he kiumia kĩmwe gĩatũmakirie mũno gĩatũgegirie mũno rũĩ rũu rũtherete mũno maĩ magathera mũno nginya nĩ ũrona mahiga thĩinĩ na matiranunga na iyo yaimite na wira warutitwo mwega muno ni sub county administrator Samuel Mushiri hena operation yari nayo kuria tauni makimomorera andu aria mekirite bombo na miberethi ya gutwara mai ma gikorui na wiki iyo rũĩ rũu rwatherire uguo tukiona atiriri kugo no ruthere. Oho ikundi ici nicigite na mweke wa kuonania indo ngũrani ta nathari cia miti na ureithia wa njuki uria makoretwo magitwarithia na mbere mutito-ini uyu. Mrefu tumekuwa na mashirika mengi kadhaa ya serikali ambayo wako na maofisi zao huku, but now this is a chance yenye community wako nao ya kuown msitu through the various project ambazo tayari wanafanya. Umeona kuna wengine wanafanya ufugaji wa nyuki, they are doing beekeeping and they are selling honey. There's a group of women, various groups of women ambao wana raise indigenous tree nurseries. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ololua Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kiarie.